Okira matainore Sugaisi Inesio siara hira maudu mefata Akemareria vene gaga Okira matainore Sugaisi Inesio siara hira maudu mefata Akemareria vene gaga Okira matainore. Oh yes, thank you muno makiria etagwo Rachel Ngigi na heru ipunyidite muno makiria okiro etagwo nyitirira andika no tuli na Sophie na ha Sophie ni gwikira ni gwina mwena ucio ngi wa male niko tayari hapa utajua hamjui Danenira maidori ginya magedira Durageria domaruda guiroto ikinye Maumerera nama matige mwetako Nonede heyana hinya tene gaigua Niterera na dokadekie Todo nyiterera ya kugaire fata Nyita gerera weke hoti Murekera dika ya kwana gone dumeno Daiguaga karugano gamaka mono gori aria quiere no se omora di me gaugana recorona ni dara di mo nina geru ebo ne tuigana ine umenyetenare tore ako ugeteneni wana yo demora di me nada gire dena kayo de monaguni Corado he idanera kinyu fafado mere adure muy makeria maruta shugo irakana tamoki gata okoi no nele jikare de hongete hoya yote idio dare tegoro menyetenare tore ako ugetanani mwana yone boradi menada kirena kayutowe de monoguni ekorano he idanere kinyu fafado mere kwera. Oh yes, sitago Rachel Ngigi mena gaceri gaceri ena rwimbo rumwe tunodere hoka mwaka uyu githira gaceri no gwacokete studio na karekereria a full album kana ati ya gaceri ona tumwaka ugithira maybe in 1 week's time Siokete goka. Okay. Very good. Ruga ceri ri. Iga tuge kwi Rachel. No guciri kene kiuria kirabatara contribution both of you. Kuina muria nini as young as you are. Are there any challenges dito muno mundu akoranaga nacio field ini no yago ini riria waina wi mwiritu munini? Okay, reka njuge atiriri challenges ni nyingi few. One, wabere umenye ukigira industry ni ino ri ndukoragwo ukimenya njira na no uthi uguo ugwire moko-ini moru na Ngai no manya mudeani no uthi ugwire moko-ini manya mudeani kana makondo ali eva gwatia chui aliava ngozi ya kondo so no Ngai no akuigwire tha ukore wacemania na mundu mwega ukore ndunamenya challenges icio the other hand no ngorwo atiriri nie ni ndaina no gwo ndaina ri gutire mundu no mwe njui ingira atiriri karumbu gaka ri uraigwa kahana atia kana no getikirike meeting ndire na mundu unginjira kana rwimbo ru no rwetikirike kana he handu uguthondeka undu ucio ngi ni winini no wira tori ungi ni irabatara mbeca ringi no ukorwo wina nyimbo no nduri na fund ya guthie studio o record na maybe o video so reke njuge challenges ni no heumirie wero wisha acoke akona hinda na agenda
Ndumona niguo ngugete atiriri ndungimenya who is who. No ukore atiri ni ndacemania na barothi okireke nguhuthire tondu niyo kiri haha. Ni ndacemania na barothi na ni anyita guoko na ni anjira guthiaga no. Not knowing ati baadaye ri ena hidden agenda. So challenges no njuge ni nyingi biũ. No Ngai mwena witu ri akiri nginya tuhotane. Right, Rachel. Thiri ya kwaga gwikora hatikaini icio ciothe ri. Mundu ekwambia atia? Thiri ni mahoya barothi. Mundu wothe wihithaga kwi Ngai gũteithia kuona ũru. Ona okorwo mathĩna nĩ maingĩ monaga andũ a Ngai. Ũngĩhitha mahoya-inĩ, Ngai nĩoya mũndũ direction. Atumaga hĩndĩ ya tene nĩ atumaga njĩra mwanya cia kwĩyonania. Koguo noguo eyonanagia hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kuona thĩna agakũhitha. Koguo chui ũcio ũrerwo nĩguo akoragwo kuo ehithĩte egĩrĩte ngozi ya kondoo. Akoragwo kuo. Ona nĩũkora mũndũ nĩ aragũteithia by the way. No nĩona njata yaku na gũtirĩ ũndũ. Rĩu nĩarona ĩno nĩ gũkunũka. Akamenya aragũteithia egune nawe. Koguo mũndũ nĩ akũhenia njĩra ciĩho. Maũndũ marĩa harĩa winyi ũngĩkũgunĩra ũgakora nĩwe ũrateithĩka mũno na ũngĩgoka kũmenya nĩ ũhenetio mũno. Koguo nĩ wega tũkahoya Ngai direction tondũ Ngai ndangĩgĩtũtũmĩra andũ ũru. Mathĩna nĩ maingĩ mekuo financially especially kwĩ mũndũ ũrĩa ũrambĩrĩria. So but nĩ njũĩ Ngai hĩndĩ ciothe nĩokaga na akoya ithenya rĩaku. Ũngĩmwĩhoka no mwĩrĩgĩrĩre no ũtũre ũmũhoete gũtirĩ hĩndĩ akaga gũgũteithia. Okay, ũguo nĩ harĩ ũndũ wĩgiĩ kwambĩrĩria na Ngai. Ĩkũrĩkia? Tunataka kuni kurarema biũ thikũ ici. Nĩguaga atĩ walianza na roho akamaliza na mwili. Nĩguo. Thikũ ici kũragĩtuĩka atĩ mũrambĩrĩria wega na roho. Hacha kwanja rĩu mũno na nyumu yangu. Wacoka kũrĩkia. Ũndũ ũrĩa wĩho rĩ, bata nĩ ũkorwo wĩiguĩte na ũmenye who you are. Ũngĩmenya rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũkarĩkia na mwĩrĩ no ũririkane atĩ kwĩragwo kĩrĩkĩrĩrio kĩbata gũkĩra kĩambĩrĩrio. Okay. He mũndũ ũria kana mwena kana pimples kana kĩaroria. Matirĩ. Mwĩra tũtinaigua gĩkĩtho. Nĩ eci ndongerera. Tũtiguaga Gĩkũyũ. Okay, sasa kiu nĩ kĩahepo ũguo. Rĩu please Dr. Joab ndũkanjũrie kĩũria kĩngĩ. Ndĩrona kĩũria igũrũ gaceri nĩ kanini. Akoiga kari atĩ akorwo nĩ mũnene rĩu rĩ arĩ mũnini akĩiganaga atĩa. Rĩu anyway. Hena andũ mangĩruta wĩra ũcio. Okay. Haya. Rĩu Rachel rĩ direction ya mũtũrĩre hemwe-inĩ. Expectation cia andũ hemwe-inĩ nĩ irathiĩ Ngai kaingĩha. Ngatukona atari Ngai. Mwana bara ndĩrenda tuona ngahano na ũcio matwaranĩte nake. Aikaraga kahawe ndani-inĩ kĩna-inĩ maikaraga zima. Nĩkĩ ũini thikũ ici mũndũ ararorwo ũguo mũno. Ngwĩciria we mwenyewe wĩta mũini ũrĩa ũreiga noguo andũ megũkuona. Niĩ ndionaga thĩna gũikarania na andũ. Kwĩ mũndũ maybe ũngĩona nĩ ateng'erirwo nĩ twana toni nawe one tarĩ kũgio. No nĩ nyendete ũndũ ũcio mũno na ndawoire atĩ nĩ ciana ici rĩ ciragucĩrĩrio nĩ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wako. Ũngĩkĩra kĩrathi kĩu atĩ we ndũngĩthiĩ magũrũ ona ũtarĩ ngari ndũngĩthiĩ na nduthi no ũrĩa Kĩnjamanie na Rachel akuĩtwo nĩ nduthi. Kengũĩre we nĩ ũgũthira tondũ okorwo ndũrĩ na mbeca rĩ ũgũthiĩ ũkombe ũkwĩigĩrĩra mathĩna matahana. Wĩyoe na njĩra ya mwanya atĩ kũina rĩ no tondũ ũrĩa ũngĩ wa kawaida nĩ harĩa kũina Ngai nĩ athiaga akahe mũndũ igweta. No wareka igweta rĩ kũgie ndũngĩrĩkia wega mahenya. Rĩrĩa wacemania na kana gakwĩra akinapenda song yako kana ũkaigua kana gakeina, how do you feel? Njiguaga wega na ngagoca Ngai. Okay, rĩu gaceri rĩ mũini rĩ rĩu nĩ karitũ somehow. Mũini ahugwo nĩ kũhika rĩ kana kũhikania rĩ tondũ ngwĩciria nĩ maroragwo mũno. You know, that's a good question. Na nĩguo kwĩ Rachel tondũ ndamba gũkĩgeria kũrĩ we no guo ndagũkĩ direct kwĩ Rachel nĩgetha kĩũria kũhota gũcokia wega. Yes. Reke njuge atĩrĩrĩ, mũini no mũndũ ta ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ atĩ no ndũkoragwo wĩ special. Nĩ rĩu ũracokia on behalf ya aini aingĩ mũno maragũthikĩrĩria. Ũyũ nĩ mũrũgamo wakwa. Kenya mbetheri hau. No reke njuge atĩrĩrĩ, mũini nĩ mũndũ
otorio ngi no haria Ngai I impacted the grace in him or her na akamuhuthira kwariria andu aingi no ni kuga ati ni hari age ri ofati gukoro gukinya getha uhikeri ni guga hatire ni haria wonera mundu waigego riaku kana haria waigua ati ni wakinya no hatire bata wa hike thie ngeke maundu matari ma mundu mogima hatire bata wa njigua atiriri anga ni ndirenda kuhika maybe ni tondu wa igweta ni tondu wa rito or something no ndiramenya atiriri ndingihota ku handle marriage but the time ndaigua atiriri ni ndiraigua ndi mugima na ni kuhota ku handle kihiko na undu ucio ri urauma thiini wakwa ti pressure hena kaundu kara security kakauga atiriri kuga ati ni uranjira hiki ati anga age mates akwa ni mahikite ri kwina age mates akwa makuite na ndirerwo ngue tondu ni makuite so tigai kuhikithia kia hinya tondu age mates ni mahikite very good hatire bata wathie ngakorwo na broken marriage ni tondu wa pressure ari ta mutumia wa miaka 40 Rachel Nasaidia kule aja 90%. Kiongere 10% kana beherie 10 na ongere 90 basi tuike wa 80 Wiji atiriri otorega munyi ni mundu wa kawaida na ihinda riu riakinya ri tia gutema tha Ngai niwe mwene ihiko niwe mwene muci niwe gona wewe ikari ndeke gwaku ihinda ni ikinyo no ko ti ikinyo tia gutenyerera kuigua yate gawathire gwathi batire ihinda riaku ri ngai gukurugamiria muci wa gacagaca-ini beno wacemania na ndugu uyu atwiretagwo atia kai tungigithura kumumenya kai nigetha utuike role model njire mwathie ni ndamuona no nginya tumigere ngumuonete tondu super highway na ndiri na bump yes Jiani Ndongo kuheria kamera etiga kwana tabi ucio kamera na thutha cameraman wakwa ri I wish somebody has another camera amemurikithio kimwa wabe mweri butagene akinogire moko no mangimenya no niguo mangimaka riu ri Jiani Ndongo kana getagwo atia Brenda Mo riu ri mwacemanirie ku that was a big question to people tondu he handu ndakugite interview kiuga sino igirikane kazi ni aganu agatia tena muno ndeto yo tana therapy yo ndio watu tajiri hadi tamenyanire nini Jiani ni mundu udaigite na njira ya mwanya he has played a big role coordinator you theodo igigira wini demand yake na experience ya vocal training no uhoro wigi gutwara radio na diamenya asieku no ukiwa sheke njia no hade hiri ya munago ni guku neta gufarudi wa thai ni guteithiriria na njira ya mwanya ni athakire undu munene muno thini wa muturire wako kuni mentalini na mundu wira gacira kau ayo kirigwa atiriri mundu no andure ne mwone kumutura So the guy said yes, and you said yes. Giving back to the society. Oh my God, Jiani is the society now. So you guys have a lovely marriage. And I'm wondering, Motoria Doshu, Motoria Kikuku. Na Kikuku ni role model. Kuria ini aria mwana gata ikocia mwini na mwini tange wak yokuga mundu akiuga ni hikia mwini ni hikio ne mwini but you guys have made us believe that utiru dutange hotekeka na being in a young couple ogwo muri nijuge ni kumugitira na njira nene utigathikiririo huhokanio nijuge kande yo ni nyendi Ngai muno na nigurika na mirehete ha thiini wa testimony na ni agereire Ngai ni amundu ona andu amakao maturitwo Ngai ehariire gutura mundu kande yo yana tu ndirike nogo iria ni ngatheka iria handu iria na kirema riu jambe ni Ngai kangwere utiri kindu kiega ta mundu ugereire tondu ni akoragwo na thithi wa mehia na ni njui ni mukuhota guturania wega na mukigithirie kana kau muno
so kio kia mwisho tukirikia hihi na no wega stream kirio na fans yanyu mugeithie fans yanyu mumere kuria nyimbo cianyu cionekanaga kuma haha riu niki tura expect no kuro hena nyimbo nyingi muno makaria muko mugika ako hihi na kolabo urabanga mwina gaceri no nyende mwike kolabo imwe mucoke muture niki tondu nijui no ko wanakorwo band-ini ya urban music nigo niki giratuma-ini acio urban mahane ta mara wa Tanzania marakenio ni wendo gukira Ngai. I would still wish to know tondu hena ini muno ngoretwo ngimurika muno matarangenia marambirie kuina matari nguo mambirie kuina me nacio nikio yakwa turambiriria wega muno tukiambiriria riu thaa ici maraina matari shati ndoni aruta jacket akire na t-shirt na bling bling umuthi uri nginya bling bling na shati ni kuritua nguo itu makona oi niki Gaceri tokorwo kuingira banu coke nawe ambie kuina ningi utari iratu kana utari kuingira thina mbere areke njuge atiriri ni kwaga kwimenya na kwaga kwimenya na ukaigua ringi ni waina karwimbo kamwe nikamukirwo nika hit so ukaigua atiriri riu ni wambiriria gutuika star and process niyo ya gutuika star uka lose direction and still okay let me put the blame na our models andu aria turarora iguru ukona tariu ni ingikorwo he mundu ndoraga iguru ni nyenda gutuika take definitely makinya maria arakinya no mogukinya no ria arathie no guguthie so na pride igatuingira na gutengeria maritwa manenehe that's it na besha okay turenda kunenehia maritwa all right Rachel tutirihe tuge nyimbo ciaku cionekanaga ko na kana hihe kindu kigeni twetereire na kolabo. There's a new song coming very soon. Na mundu wothe ungenda kunginyira nyimbo ciakwa nicionekaga YouTube. Waingira YouTube wa search Rachel Gigi official. Ni ukona nyimbo ciakwa ciothe no subscribe na nyimbo ciakwa bado no cione tubidi kana www.mudunda.com na no cione na njira ya thimu gatagwetega tubidi titka tubidi music no cione bado na njira ya thimu na ni huthu muno ungeathi makuthi hari hakuhura baruthi riu ungeoya kutha ici wikire *811 star 336 hash ndauga ni star ni wa mundu utanaigua wega woe thimu yaku thi hari hakuhura wikire *811 star 336 hash na bado ungenda gukinyanira na Rachel ni wa kiuria kana direction thini wa wini no nyone kugerera namba ino tamumenyere muno mukira namba iyo please I could really horo wa wini kana kumwitira performance. Let that never be restrictive as ever. Please, avoid muno. Wego ni uramenya ukumurikiruria kia wini kana uramwita kwenyu kanitha-ini ya perform. Tondu security is very tight. Ni ndo akiuria kigio wini kana unakunjika kanitha-ini kwanyu kana any performance uriki kana ruracio kana anything else. Na uginyire na namba ino ni hudumu andika 0706 403 537 0706 403 537 tukwaraniria na wego rwimbo rurarira hau wahitia 11 wahinya 11 waingira thimu yaku. Very good. Sikwaja hau ni hana ihenya wego rwimbo skizi rarira hau hutia 11 yaingira thimu yaku. Very good. Gaceri turikie na niera ni ungienda kuona nyimbo ciakwa tondu ni ciragioka nyingi ni uguthie kuria mwena wa YouTube na usearch Gaceri Ann Gaceri ya GASHERI ni ugukora rwimbo rwakwa hau na usubscribe uginyenda Facebook ni Gaceri Ann Twitter ni @Gaceri Ann Instagram no Gaceri Ann. Very good. So simply means you're taken. Yes. Okay. Tiri mundu omenya kiria ndoria no ni gia cokio. The beauty thing ni ati ni gia cokio. Ngeithi tukirikia second ndare. Ngeithi kana gakwa Baby Brenda nje nikathikire nikabitia kiigua. Kiwania. Na my house manager
kairitu karia kadoragĩra kana kau etagwo Esther ya mũrathime nĩ ũndũ wa kũndeithagia gũkarĩra rĩrĩa itarĩ kuo na ngĩithie baba wao etagwo Jiando ngĩithie my mom Rosemary Wanjiku, my dad Godfrey Gigi na my brothers Michael, Kevin, Alex my friends fans akwa Ngai wa muoyo mũrathime tũre mwendete Ngai mũmũtugaga na mwĩkaga ũrĩa kwendaga tondũ nĩ kũmũrathima. Okay, very good. Niĩ na niĩ reke nyambe ngĩithie my mom etagwo Mwaũre harĩa Mĩthini Kino, my brother Mwaũre, my sister etagwo Mama Ryan na family as a whole. Okay. Njoke ngĩithie fans akwa othe team ndũrĩ wahotwo nĩ ndĩmwendete mũno kinya Kesi Ann Kawanjirũ na John Ngugi, Miriam Gordon, Wangari wa Kamau, Agita wa Murathe, Sami wa Samtech, na ũngĩ wĩtagwo Mugai Joseph, Eunice Derito, Hada Sambogwa, Mugaithĩka mũno na kairĩtu nĩendete mũno na ngoro yakwa yothe wĩtagwo Magishi. Very good. Na nĩnjũĩ agweterwo hau gatagatĩ-inĩ no mũtinakĩmenya. No nĩnjũĩ nĩ agweterwo, niĩ ndamũigua. He kairĩtu kamwendete mũno karaina wega mũno getagwo Betty Koi. Ndiũĩ kana nĩ ũkamenyete. Very good. Na nĩnjũĩ nĩ mũka-inspire mũno, nĩ kanjĩra ndĩmũgeithie na karageria gũkinya nginyo cianyu. So kangĩgoka kagĩbatara mentorship, please mũgakanyita guoko. Yes, kule YouTube getagwo Betty Koi, kanĩ tũrĩ mbũrũ etagwo Ndauga nĩ wega. Very good. Thank you so much. Mũkĩrathimwo na ciana nĩ ngenu. Tũtiroraga jeci mũno gũkũ, tũroraga ciana. Ũguo ciana nĩ ngenu, jeci tũtiũĩ. Nĩ ona ũthamaki wa matu nĩ ũhananagio na ciana. Nĩguo. Yes, rĩu Sophie rĩ, tũtirigie na Sophie. Na Sophie rwa. Na ririkana gũcokerera Ngai. Okay, sawa. Haya, thank you. Bonyeza kidude sasa.